Matuko-ini turi, thimu ni kindu gia bata kwona niyo ihotithagia andu kwaraniria na njira ya naihenya kugerera mitambo ona uhuri wa mbica. No Aikari a matura ma Wamitaa na Kinyago kana Exodus gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu makoretwo na thiina wa mitambo ya thimu kwa ihinda ta uria maratariria. Ketara nyita ino ringi uri koraga ringi waimira na guku bara niguo ri koraga ati ni I tried ni ukugeragio ona kana ni utuku ungigia na undu ukarigwo ni ate ungika aumaga nja ukaga ugeria ona gucuhaica muti-ini. Thina uyu ni uhotometie maundu maingi mwena uyu makiria uhoro-ini wigie thuguri kuria nginyagia agent a mabengi aria makuhiririe itura-ini riri mahingire kumana na thina uyu wa network. Ni ciahingirwo ni undu wa network. Riu no uthire kuraihu riu uthieta gatundu niguo kwaria na thimu no handu hamwe tu makungutanagirira niguo marie na thimu undu uria urituhaga angikorwo mundu ari na maundu make mathiri na gikingi-ini giki gia thitima niho uteithio wao wonekagira. Andu aingi maimagira guku bara nigetha ahingure ringi akone ni Facebook, WhatsApp. To thina wa kwaraniria na thimu tu amu riu maundu maingi mekikagira nenda-ini cia ukinyaniria makiuga na mbeu njithi aria makoragwo makibatara uteithio uyu muno ni umahitukaga. Mayuthi maitu ringi mahitukagwo ni mawira ringi mapostwo kiria mitandao-ini tondu ringi ni regire kuhinguka riu ukakora irahinguka rucio undu ucio ni uhitukire. Muverethi wakwa ni uyu riu hindi ria twenjire maai ri ningi o matura-ini maya Aikari no makoretwo na thina munene wa maai kwona na miberethi iria magathikirwo ndikoragwo na maai undu uria utumaga matume thabari ndaya guthii gutaha maai njui-ini ta rui-ini rwa Theta atumia akuru makirio ni thina uyu na njira nene. Mutioka munywe maai barabara ikienjo ni kanju miberethi igithukio yathukio ri tukirwo ni tuguthondekerwo miberethi yake ya maai kinyagio umuthi ona tari ungiuka rimwe andu ni makona giko muno ni tondu wa maai. Riu Aikari aya ni mahoete thirikari matambiri maai niguo mahote kurima handu ha kwihokaga mbura ya kimera makiuga ona ni megukorwo mauritwo minoga ya mitungi migongo. Ingi guko ko no mone maai matingitinda magithii civarwa kundu tondu mena migunda na no mahote kuhanda irio. Mundu ngone nguo mandu maikurukagia Theta ikurukaga uguo ngataha maai na kabuyu ndataha maai na kabuyu ri nie ngoka ngerugira. Utambia wa maai matura-ini maya ni undu atongoria aingi manakorwo makimerera no undu uyu ndukinyanagira. Hindi ya ithurano mubunge agoka akaiga mwathura thiku igana igithira ni kumurehera ucio ukoragwo ari muico wa itura riri. Riu tukuona ni tuonjikurukaga uguo tondu no ndikinunga ni giko ngathi kuhurira rui riu nikio mirimu ingihite tondu riri riu andu mathi methambira na kuria rui ria maai mbura yoira ri makoragwo mahiana ndoro. Thengia wa Aikari a itura riri ria Wamitaa gukorwo maririkanitwo ni thirikari na magakirwo barabara njega ta ino oro undu umwe na gutambirio thitima makoretwo na thina wa maai oro undu umwe na thina wa mitambo ya thimu kwona mundu riria abatara kuiguithania na mundu wega na thimu no kire gikingi-ini giki gia thitima niguo makorwo makiaraniria. Ngiribotera Kameme TV kuma itura-ini riri ria Wamitaa Theta kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wangui wa Muiruri.